Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ikoretwo igithundura tabarĩra cia ũtambia wa maĩ matheru nĩguo kũnina nyota kũrĩ mũingĩ na kũmaũra mũrigo mũritũ wa gũtitika mĩtũngi magĩtaha maĩ njũĩ-inĩ. Kũringana na gavana wa igũrũ, mwaka ũyũ wa kĩgĩna megũkorwo makĩambĩria tabarĩra 42 cia maĩ wadi-inĩ ciothe 20 na gũkinyĩra makĩria aikari 30,000. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ tũkoretwo na projects nyingĩ mũno cia maĩ, na ĩno nĩ ĩmwe ya projects iria tũkoretwo tũgĩtwara o mashinani wodi 20, na tukoretwo na projects 70 70. Projects ici koretwo imwe nĩ cia pipe, iria ingĩ nĩ cia boreholes. Waigũrũ ongereire atĩ tabarĩra ici igũkuruhania wenji wa ndobori, gwĩkĩra sora, ũtambia wa mĩberethi hamwe na gũtheria ihumo cia maĩ, gũtigĩrĩra aikari marĩ na maĩ matheru mĩciĩ-inĩ yao. Kwĩna arĩa ona tũkoretwo tũmateithĩtie na gwaka water tanks, na kwĩna arĩa tũmatwarĩire matangi. Na nĩ tũraruta wĩra na Ministry to Environment ona tũgĩkĩraga pipe ici. Nĩ tũrona kwĩna gathĩna twĩnako ka rũĩ rũgakorwo atĩ rwagĩa intakes nyingĩ mũno rũgakorwo nĩ rũranyiba. Koguo kwĩna program ya conservation na nĩtwarĩtie na waziri ũrĩa tũgũkorwo tũgĩteithania nĩguo tũtigathũkie environment. Nĩ mũiguĩte kwĩna kĩndũ kĩretwo climate change tiguo. Minister wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie James Kinyua Mũtugi akiuga kũgerera tabarĩra ici kũrĩ na maĩ ma kũigana ma kũrĩma. Maũndũ macio mothe tũkoretwo tũkĩrutĩra mũingĩ wa Kirinyaga rungu rwa thirikari ya mũgathe Gavana Anne Waigũrũ, nĩ ũndũ kĩoneki-inĩ gĩake gĩa Kirinyaga County nĩ oigĩte na koiga nĩ arenda gũtigĩrĩra atĩ mũndũ o wothe wa Kirinyaga nĩ anyua maĩ matheru, maĩ matarĩ na mĩrimũ, maĩ mega mangĩhũthĩka mĩciĩ. Aikari magĩkenera gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ici maugĩte hau kabere marahũthagĩra maĩ ma mĩtaro ya canal, no rĩu maĩ matheru marĩ mĩciĩ-inĩ yao. Andũ maumaga ndimi makauma kũndũ kũraya magoka na ngari aba kũgĩra maĩ, especially wakati wa kiangazi, January, February, March nĩ mokaga kũgĩra maĩ na magateithĩka mũno. Nĩ tũteithĩkĩte tena, nĩ tũrakoragwo na thĩna wa maĩ mũno tondũ this community ĩbũthagĩra boreholes, na boreholes nĩ inyaraga mũno, marima aya ma kwenja nĩ manyaraga mũno bingo ya kiangazi, no maĩ aya nĩ all through. Ũngĩrora ta thoko ĩno ya gũkũ gwitũ Kĩbingo, atumia rĩu after kũruta indo ciao mĩgũnda-inĩ mokaga gũkũ magoka makathambĩria nyanya ciao, thũkũma ciao, koguo na customer agĩũka kũgũra aragũra kĩndũ very fresh. Thĩinĩ wa Bahati tũkoragwo na households 300, Kamucege nĩ households 400, na thukuru Kĩũgũ nĩ ĩrabota benefit households 700. Na akorwo kwĩna andũ marakenera mũrandi ũyũ mũno nĩ thukuru witũ wa Kamucege tondũ nĩmo the first beneficiaries. Ciana nĩ ikoretwo ikĩbũthĩra maĩ wega, gũtirĩ gũkinya kanaro, kĩguo tũtirigwa atĩ ciana nĩ iragwa kanaro tondũ maĩ magucĩirio nĩ MCA hau nja, tapu, makĩgĩrwo matangi hau makorwo magĩkĩra maĩ mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.